remember yesterday you were looking forward to meet the president. Mũhũranĩri gĩturwa gĩa president na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga abangĩte thabarĩ ya thikũ 10 bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa anyitĩtwo mbaru nĩ Akenya arĩa maikaraga kũu. Arĩa maumagarĩtie Odinga icera-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na mũtongoria na Kenya Mathakarũa na atongoria angĩ, na ũmũthĩ manyitirwo ũgeni mwena wa Camelot na njĩra ya kũinĩrwo nyĩmbo cia mĩthemba ĩtiganĩte. Akĩaria na Akenya arĩa mekinyĩtie kuma ituri ciothe cia bũrũri wa Amerika, Odinga morĩtie matwarane nake thabarĩ-inĩ yake ya gwetha gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrarĩrĩirio mweri-inĩ wa kanana. We should be able to acquire meaningful jobs where they can be able to earn proper salaries, to be able to transform their socio-economic status and support their parents. Atongoria arĩa maumagarĩtie Raila Odinga icera-inĩ rĩake onao moete mweke ũcio na kuha Kenya na kũmoria mamũnyitĩrĩre thabarĩ-inĩ ĩno. I propose solution number 1, vote Raila. Convince Kenyans that indeed there is no other choice but Baba the Fifth. The difference between us as Mio and the competition is like night and day. This is a man with the drive to make it happen. This is a man who can change our country. And someone prayed against tribalism, against corruption, against theft. I knew that the next president is definitely going to be the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Mwaka ũyũ Akenya arĩa makoragwo mabũrũri-inĩ matiganĩte nĩ magakorwo na mweke wa gũcuka mĩtĩ, na arĩa marĩ Amerika nĩ gatagatĩ-inĩ kao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Odinga na mbatũni yake moke kũmatha kura gũkũ. Ukraine, thousands of kilometers away from our borders, it's also having a very major negative effect on our economy. So you know that Kenya exports tea, coffee, cut flowers, fruits and so on to those destinations. So at the moment we are actually losing a market of over $100 million. Odinga oroho nĩ acakaĩte nĩ namba nini ya Kenya arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia kura bũrũri-inĩ wa Amerika. Raila Odinga nĩ anyihĩtie icera rĩake bũrũri-inĩ ũcio na atanyĩtwo gũgacokereria gũkũ bũrũri-inĩ aramithi ya kiumia gĩkĩ nĩguo akagĩa na kanya ga kũnyitanĩra na Akenya arĩa angĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya mũico ya kugĩra ũhoro president wa gatatũ wa Kenya Mwai Kibaki ũrĩa ũtanyĩtwo gũgathikwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ mwena wa Othaya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Forward to meet the president.